Muthenya wa kiumia President Uhuru Kenyatta niguo anjĩrĩirie icera rĩake rĩa thikũ ithatũ mwena wa Nyanza na thutha wa gũkinya Kisumu marĩ na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga mathiĩte kinyagia kaunti-inĩ ya Siaya kũrĩa marugũrĩtie tabarĩra ya barabara yakĩtwo na mũigana wa ciringi bilioni 1 na milioni 600 ya kuma Kodiaga nginyagia Onyirore ĩgereire Wagai. Itena rĩngĩria barabara ĩno riumĩte Nyangweso kinyagia Muhanda. Barabara ici cituranĩirwo hamwe nĩ cia ũraihu wa kilomita 38. Barabara ambao wananchi wa sehemu hii wameitarajia kwa muda mrefu. Barabara ambayo itaunganisha vile Raila Omolo amesema section yote mbili ya game. Today you have opened a road which has been actually a thorn in the flesh of the people in this area for a very long time. President no arugũrĩtie mũtambo wa ũtambia wa maĩ wa Sidindi Malanga ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ thirikari nene ũnyitanĩri-inĩ na bengi ya mĩtaratara ya ũkũria gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ũrĩa ũtanyĩtwo kuongerera maĩ matheru marĩa taũni cia Siaya na Bondo ciamũkagĩra. Na hayo ndio maendeleo ambayo inapatikana kukiwa na amani. Na hayo ndio maendeleo ambayo inapatikana ukiwa na umoja. Mũtambo ũyũ ũrĩ na ũhoti wa gũtheria maĩ ma gĩko na thirikari ĩrĩ na mwĩhoko atĩ nĩ ũkũninĩra taũni ici cierĩ gĩtangĩko gĩa gũtheria maĩ ma gĩko kĩrĩa cikoretwo nakĩo kwa ihinda iraya. Odinga agĩtũgĩria thirikari nĩ kĩrĩa augĩte nĩ kũnyitithania bũrũri wothe kũhetũkĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere, akiuga ĩno noyo njĩra ya kũhũrana na ũkĩa. You have brought smiles to the face of these people, this population. As everybody is talking about politics, you are concentrating on bringing development to the people. And we have seen the roads that are being done, the water, and this is a great contribution to the future of this country. Icera-inĩ rĩrĩ President nĩ atanyĩtwo kũrugũria tabarĩra ingĩ cia ũthii wa na mbere, hamwe nacio tabarĩra ya mwako mwerũ wa gĩcukĩro kĩa mĩrigo iria-inĩ rĩa Victoria mũciĩ-inĩ wa Kisumu. Tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩrakwo na ciringi bilioni 3 yarugũririo nĩ President thutha wa ngeithi ciake na Odinga na iranyitithania ũkui wa mĩrigo na meri na ũkui wa reri, kũrĩa reri ya kuma Naivasha gũthiĩ Kisumu ĩkoretwo ĩgĩcokererio riri wayo. Tabarĩra ĩno ya mwako wa thoko ĩno ya kĩrĩu ya Uhuru ĩrĩa ĩrĩ o gũkũ Kisumu onayo yarugũririo o hĩndĩ ĩyo. Tabarĩra ĩno ya ciringi bilioni 2 na milioni 200 ĩrakwo mũgũnda-inĩ wa ĩka 7 ĩgĩtanywo kũhumbĩra onjoria a indo ciothe cia thoko o hamwe na thitĩnji ya matatũ Kisumu. Mũthenya wa Jumaine, President nĩ erĩgĩrĩirwo gũtongoria mambũra ma thigũkũ ya 58 ya Madaraka mwaka ũyũ, mambũra marĩa magatabanĩrio kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta mwena wa Mamboleo Kisumu. Ĩno ya Uhuru mũciĩ-inĩ ũyũ mũnene wa Kisumu nĩ ĩmwe ya tabarĩra iria thirikari ĩrakinyanĩria thĩinĩ wa taũni ĩno hamwe na gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, na arĩ icera-inĩ rĩake rĩrĩ rĩa thikũ ithatũ gũkũ Nyanza na Kisumu, President Uhuru Kenyatta nĩ atanyĩtwo kũrugũria tabarĩra ĩno nĩgetha kĩguni kĩayo gĩkinyanĩre kũrĩ mũingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mũciĩ-inĩ ũyũ mũnene wa Kisumu, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.